Thenya waira na mundu wa gatatu ni mutwarithia wa fikifiki urio nake urethwo gukirikana ni arathereririo o ruini ruru. The last one is mutafariri wa mihango ya thirikari gicuwaini Roda Onyancha augite mihango ya gwetha maabithaya ni yambikitwo guku rugamiriri wa ruhonge rwa KRA mwena uyu rukiuga ni ruguthie na mbere gukorwo muharine wa mbere kunyitanira hari gwetha area ya mihango iria iratwarithio na mbere ni maabitha mbiraru na ruhonge rwa Coast Guard. Ni bado tunawatafuta. Kwa hivyo tunapofika kiwango cha kuweza kuwaelezea kwamba tumeweza kuwapata wakiwa hai ama wameweza kuhaga kwa sababu ya mafuriko, tutawaelezea, lakini bado tunaendelea kuwatafuta. Onyancha augite gukinyeria riu andu kenda ni omerikanite gukorwo makwite, atatu marakwiriire kaunti-ini ya Kwale, atatu marakwira Kilifi na ciangi atatu magakwira Mombatha. Na kuria guothe andu mahutitio ni hathara ya mbura, thirikari ni tumite uteithio wa irio. We have dispatched from Nairobi 560 bags of rice, 560 bags of beans, 200 cartons of corned beef, 300 pieces of mattresses, 500 pieces of blankets, sanitary towels, jikos, iron sheets, and sets of kitchen wares. Gavana wa Mombatha Abdul Somad Sharif Nasir augete gukinyeria riu ni family 3,800 iria ihutitio ni hathara ya mbura. Gicigo-ini gia Kisauni ariko aikari mahutitio na njira nene, kuria riu kuri na sesheni 31 cia guikarwo ni aria mathamite kwao. Some areas that we had set up, the public was more comfortable in other areas that were within that area. So badala ya kusema kwa tunaanza kuwa na yetu na public wamefanya yao, we will go to what the public needs. Nasir augite thirikari ya Mombatha ni irathie na mbere kwarira mibango ya kuhitana na mathina maria mareyumiria kurumirira mbura ino, kuria riu maheanite miberethi ya guteithia kuruta mai nyumba-ini iria ciarahite mai, guku akiuria muingi wa mwena uyu kuimenyerera na matikaige muturire yao ugwati-ini. Zile nyumba zilioko karibu na baharini ni muhimu sana watu waweze kuondoka na kurumirira namba nene ya aikari Matuuraini ma Tana Delta kaunti-ini ya Tana River guthama kuma micini yao kurumirira miyoro ya mai. Mubunge wa gicigo kia Garsen Ali Wario ni oritie thirikari ikorwo ikirekereria ciringi bilioni 5 cia guteithia gwakira aria mathamite micini yao. Vile yeye anasema bottom up ni rural areas. Tunataka atenge pesa hata kama ni bilioni 5 na apeane through Red Cross. Na ruo ruhonge rwa mutharaba mutune ni rwambiriirie kuheana uteithio wa indo itiganite ta hema, neti cia rwagi, mirengeti gatagati ka indo ingi, guku nake Wario akimahe irio cia kuria. We've provided 10,000 liter tank that will facilitate at least for them to have water permanently here. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wagoi wa Muiruri. Tugitigana na icio tumureke riboti enge. Ministry ya hinya kuhitukira ruhonge rwa maguta ya huthirire ciringi bilioni 63 hari thogora itoikaine hari mwaka wa kigina wa 2022 na 2023. Ni riboti irerekereirio ni Senator wa Busia Okia Omtata uria uthingatite thirikari gutaririo ria ministry yo yahuthirire muigana uyu na kuriha marihi matoikaine thengia ya gukorwo yathukirwo ciringi bilioni 5 budget-ini. Na ta uria mwandiki witu Bataru wa Mwangi aratariria Senator uyu oigite woira wothe uronania ati thirikari yari na itemi hari thogora ya maguta ma muigana wa ciringi bilioni 17 maria marehete ndugamano maria marerikana gukorwo ni kana kugurwo ni mwonjoria Ann Jeli. Nita wa Busia Okia Omtata oringi ni yumiritie kung'ethanira na thirikari umuthio akihanda na murugamo wa ati thirikari ikoretwo muharine wa mbere kubara mihuko ya Kenya kwitukira uici wa kigena kia muingi kuria ministry ya hinya na maguta yorotetwo. Dereti ya Omtata koneka kwarahurwo ni ndugamano gatagati ka mwonjoria Anjeri na thirikari kuria mwonjoria yo akoretwo agikwa thirikari na kwenda kumutunya murigo wake wa maguta wa ciringi bilioni 17. Haha riho Omtata arutitie nganja cia undu uyu. My own county in Busia gets about 8 billion.
Some counties like Vihiga get about 4 billion, you see. So an individual is coming to give you figures that are associated with the government or with multinational companies. Then you begin asking questions. What is happening? Kuringana na kiria omtatareta riboti ya uthuthuria wa ungumania mukiruku, Ministry ya hinya na maguta ikuirwo kuhuthira makiria ya ciringi bilioni 63 mwaka-ini wa kigina wa 2022-2023 ona thengi ya gukorwo yathukiirwo ciringi bilioni 5 budget-ini na nyongerera ya ciringi milioni 732 iria ciari ciume kigina-ini kia hamwe kana consolidated fund. Kuringana na riboti ya omtata, Ministry ya maguta yambiriirie kwimathira mbeca cia muigana mukiruku hindi ya budget ya nyongerera ya mbere muthia-ini wa mwaka wa 2022 kuria bunge mahuthikire kuhitukia kigina gia ciringi bilioni 20 iria itoikaine kuria ciahuthikiire. How did they approve a supplementary budget that was totally false? They had approved 5 billion. They don't remember they approved 5 billion. They come and approve a supplementary budget saying that we, the National Assembly, approved 20 billion. You see, the people, they should just abolish this guy in this house. Tariki 3 mweri wa 10 mwaka muhituku, Minister wa kigina ria watungataga ihinda-ini riake ria nyongerera Ukuria Tani kwitukira notithi ngatheti-ini ya thirikari namba 1258 kibugu ni ahitukirie kigina gia ciringi bilioni 16.6 kuma kuri kigina kia hamwe kana consolidated fund kuri Ministry ya maguta, mbeca iria ciahuthikire kuri hamwe njoria kiumbe uria utoekaine. The Minister for Finance needs to tell us why they approved those expenditures. And the control of budget, why she signed off for this money to be taken out of the consolidated fund. Tariki 14 mweri-ini wa keri mwaka turi, Minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u akihitukia kimanjika gia keri gia ciringi bilioni 9.1 kwitukira notithi ngatheti-ini ya thirikari ya namba 2.71 kuri Ministry ya maguta kuri onakio kigina giki kiandikithitio ta kigina gia kuri hamwe njoria kiumbe. Maybe the deal they made with this woman was back. We know there's no honor among thieves. Was backfiring, so the woman screamed. That's how some of us then said, okay, let us look at this. But the money is 63 billion, not 17 billion. Omtata agatariria ati haria bugi yatereire muriha ona makiria ni tariki 13 mweri-ini wa 7 mwaka-ini uyu kuria Ministry ya kigina kwitukira notithi ngatheti-ini ya thirikari ya namba 9734 yahitukirie kimanjika gia ciringi bilioni 17.2 mbeca iria omtata ekuwire nicio ciahuthikire hari thogora ya maguta maria makuruhanitio na muonjoria Anjeri kuona riri norio ihinda riria thogora ya muonjoria uyu hari maguta maya irerikana kwambiriria. The 17 billion money which this woman claims, which she has no evidence that she can have that kind of money, was taken from the public coffers, and this woman was the mule. Minister wa maguta Davis Chirchir na murunawe wa ukui Kipchumba Murkomen makagweto gukorwo na uhoro mataraumukaniria a Kenya hari thogora ino kuona na kamboni iria makuruhanitie na murigo wa maguta maya ndiri yatumuka iguru rigie ndeto ino. It was a private deal, it's not a government deal. If it was a private enterprise, with a private enterprise, why is government getting in? Thegi ya githiururi na gwikwanira guku guothe mwena wa thirikari ukoneka guthie na mbere na gwetetera ukiuga gutire mbeca cia thirikari ihuthikite uria gutagireire riu makiuga uyu no mubango wa mung'ethaniro wa kuhaka thirikari ndoro. The government of Kenya sio broker ya mambo ya mafuta, kwa hivyo aache kuwa tunajua ako kwa biashara ya mafuta. Tunajua biashara yake imezorota. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Bataru wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na maũndũ ũrĩa magũthiĩ makĩyumĩragia gĩthiũrũrĩ gĩkĩ gĩkĩhanaga ta kĩrathiĩ na mbere na kũrigica no ũrĩa kũrakĩa no tũgũgĩeterera kuona nĩ atĩa maũndũ magũgĩikara. Reke rĩu twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.
Wabiti. Kare ndo na zaidi mire. Ndite agucaragia. Ndite bengi ciothe ngero garanta. Ndore waka. Ko. Ndi. Ndiage cemania na kambuni yetagwo Finai International Group. Wina burotire. Marakwakira nyumba kure. Ndukajire. Batari ukorona title deed. Ikire haha. Allotment letter. Kana share certificate. Tieho. Ndoke nguri nyumba manja kije. Ndiro nyumba ni ya. Ndio magwakire. Ndiraria 30% bako ya 70%. Ginyambia kera tu ngulani. Meha ria Pakla. Laxcon building. Ona wewe na proti na no wende tugwakire. Riu tuhurire thimu kwitukira namba eno 0720 000 076. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gage kunyita ugeni thiini wa gicunji giki gia keri kia mohoro Matuuraini, President William Ruto ni akinyiriirie ati mabũrũri maria marenderia bũrũri wa Kenya maguta nimo maramura thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Ruto ni augĩte thogora wa maguta ni ũtanyĩtwo gũikũrũka mweri-inĩ ũkĩte wa Dithemba, gũkũ agĩthiĩ na mbere na gũtetera ngirimiti ya thogora ya maguta ya thirikari gwa thirikari na mabũrũri ma Saudi Arabia na UAE. Thogora wa maguta gukorwo wambatĩrĩte rĩrĩ thirikari ya Kenya ĩkĩranĩire ngirimiti ya thogora ya maguta thirikari gwa thirikari nĩ ũndũ ũmwe mathiĩte na mbere gwĩkĩrĩra nganja, no President William Ruto wekinyĩrĩirie ĩno nĩyo njĩra ya gũtigĩrĩra thogora wa maguta ni wagwa. Mafuta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia, nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates. Nikawaambia hii mafuta kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo. Hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola, baada ya miezi 6 sisi tutawalipa. Na ndio sababu hiyo leo Kenya tuko na mafuta, kila petrol station haikosi mafuta. Tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa makofi mazuri. Aricarainirie kuruguria tabarĩra cia waki wa barabara kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa bũrũri augĩte bũrũri wa Kenya ndũkoragwo na uge hoka nĩ thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ũyũ nĩ ũndũ wamũragwo nĩ mabũrũri marĩa marenderia Kenya maguta. Ile kitu siwezi kuwadanganya ni kwamba bei ya mafuta inashughulikiwa na wale wanatuuzia mafuta. Tunaelewana? Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua. Na tumekubaliana na wao ya kwamba hiyo bei tutaipiga msasa kweli kweli. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ, rũhonge rwa kũramata thogora wa maguta bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ wagũithirie thogora wa maguta ma petro, na minista wa hinya bũrũri-inĩ Davis Chirchir akĩgeria gũtetera gĩtũmi kĩa ngũrani ya mathogora maya gatagatĩ ga Kenya na Tanzania. Rĩu President akiuga ona mabũrũri marĩa marigainie arĩ nĩ hamwe na Tanzania nĩ marageria kũingĩra ngirimiti-inĩ cia thogora ya maguta thirikari gwa thirikari na mabũrũri ma Kiarabu. Kenya tunanunua kwa bei ya chini kuliko majirani zetu. Ile mkataba niliweka na wale watu wa Saudia na wale watu wa UAE, saa hizi majirani zetu Uganda, Tanzania, Rwanda wanaenda kutafuta vile nilifanya. Kwa sababu vile nilifanya ndio imetusaidia, hatuna matatizo katika masoko yetu na mafuta tuko nayo ya kutosha. Kiri uguo Ruto nĩeranĩire mĩeri yũkĩte thogora wa maguta nĩ ũgũkorwo ũgĩikũrũka kwambĩrĩria mweri wa Dithemba, akĩĩranĩra thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe kwahoteka gũtigĩrĩra thogora wa maguta ndũkũhatĩrĩria mũingĩ makĩria. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, imwe cia barabara iria President arugũririe nĩ hamwe na ya Sagana gũthiĩ Kathaka na Thigũkũ, Mũrũri gũthiĩ Mahiga-inĩ, Nyamindi na Kiũmbũni. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtũgĩrio nĩ atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno. Excellency, hii barabara ilikuwa imekwama miaka 3 na sasa umekuja na tunaona ya kwamba kuna dalili hizi barabara ambazo umezundua leo zitakwisha. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.
Roge rwa ukinyanĩria wa kĩmĩtambo CAK nĩronereire kũnyihia mbeca iria ihũthĩkaga kũhũra thimũ kuma thendi 58 nginya thendi 41 harĩ ndagĩka mũndũ akĩhũra kuma kambuni ĩmwe nginya kambuni ĩrĩa ĩngĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrũ, marĩhi maya merũ makambĩrĩria kũrutithio wĩra tarĩki 1 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte, na kũrũmĩrĩra kũnyihio gũkũ marĩhi ma kũhũra thimũ o ndagĩka nĩmegũthiĩ thĩ wona marĩhi maya merũ mambĩrĩria kũrutithio wĩra. Akenya marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa itua rĩa rũhonge rwa ũkinyanĩria wa kĩmĩtambo CAK kwanĩrĩra marĩhi merũ marĩa marĩbataranagia mũndũ akĩhũra thimũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ CAK yugĩte atĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte, thendi 41 nĩcio cirĩbataranagia kũhũra thimũ harĩ ndagĩka ĩmwe kuma harĩ raini ya kambuni ĩmwe gũthiĩ kũrĩ raini ya kambuni ĩngĩ, kũringithania na thendi 58 iria ikoretwo ikĩrĩhio kuma mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku, no marĩhi ma gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ mekũrũgamĩra thendi 5 harĩ o SMS. Rũhonge rũrũ rugĩte rũtacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũgeria gũteithĩrĩria Akenya arĩa makoretwo maritũhĩirwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre, na ona kambuni cia ũkinyanĩria nĩ ikũgunĩka. Member of the Communication Information. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ arareganĩte na ikinya rĩa kũnyihia marĩhi maya, akiuga nĩ ikinya rĩngĩcũngĩrĩria hathara kũrĩ kambuni cia ũkinyanĩria na thirikari gũte magoti, akĩheana mũhiano wa ũrĩa Safaricom yorirwo nĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3 thutha wa thirikari gũcerehũra marĩhi ma kũhũra thimũ kuma thendi 99 nginyagia thendi 58 mweri-inĩ wa kanana mwaka mũhetũku. The effect of the recent review of MTR has affected our voice business revenue, which had 3 billion decline when annualized. Subsequently, the government would have lost approximately 1 billion Kenya shillings in taxes. It's expected the government to lose more if the MTR, in the current MTR, and will only be worse if significant reductions are incurred. What will happen is that when it's lower, people will access, people will use, it will broaden the base, and ultimately there will not be any loss of revenue. Arũgamĩrĩri angĩ a kambuni ingĩ cia ũkinyanĩria arĩa onao mararĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge maronekana ta maranyitanĩra na thirikari kũnyihia marĩhi ma kũhũra thimũ, makiuga atĩ nĩ kũrabatarania gũkorwo na ũigananu biacara-inĩ ya ũkinyanĩria. In our opinion, the current spectrum charging regime is out of date with technological changes and negatively impact on the investments. And often it is not us, but the dominant player who has appealed consistently and continuously to the studies and the outcomes that have been independently undertaken. As industry, we dropped our MTR rates. Who gained most? It is Safaricom. The leading operator grew their traffic by 30%. If you are not able to recover your costs, you tend to focus on areas that are commercially viable from a customer perspective, whilst in the rural areas, the people that live in the rural areas generally are net receivers of cost. Kambuni cirũ nĩ ciathĩtwo kũrũmĩrĩra mũtaratara mwerũ na kũneana riboti kũrĩ thirikari gũkinyia mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte. Marĩhi maya merũ ma kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mbere ya macokete gũthũrimwo werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Arũgamĩrĩri a Kenya mbĩtĩka-inĩ cia mwaka ũyũ cia Safari Sevens, timu cia Shujaa, Moran, KCB na Lioness nĩ mandĩkithirie moimĩrĩra mega mũthĩ wa mbere wa ngucanio ici iria irathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa RFUEA. Thĩinĩ wa mamwe ma moimĩrĩra, Lioness mahotire Tuks na pointi 52 harĩ gĩbũgũ ngucanio-inĩ ya mbere. Moran ĩrĩa nĩ timu ya kerĩ ya bũrũri mahota Western Province na pointi 24 harĩ kĩbũgũ. KCB mahotirwo nĩ Samurai na pointi 17 harĩ 5. Shujaa arĩa nĩo njorua cia gĩtaro kĩa Africa mahota South Africa All Stars na pointi 36 harĩ gĩbũgũ. Ngucanio ici ikaingĩra quarter final, semi final na final mũthenya wa rũciũ. Timu cia Kenya cirĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia moimĩrĩra mega.
Odi ya kana ya mahenya magutwikania ngongo guku bururi-ini ma Athletics Kenya ni matabanirio umuthi mwena wa Kalau kaunti-ini ya Nyandarua. Mahenya maya hamwe na ateng'eri nguthi kuma kaunti-ini ngurani, muthunguko wa gatano ugitabanio wikendi yukite mwena wa Iten kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Mutongoria wa kiama kia mahenya guku bururi-ini Jackson Tuwei ni agathiriirie mehaririria ma ateng'eri aria makanyita itemi mahenya-ini ma kimabũrũri ma gũtuĩkania ng'ongo na maria makahanika mweri-ini wa gatatũ mwaka ukite mwena wa Belgrade bururi-ini wa Serbia. Akiaria thutha wa gutiriha ikereka ria kana ria mahenya maya kaunti-ini ya Nyandarua, Tuwei ni eranĩire unyitiriri kuri ateng'eri aya muoroto-ini wa kumahotithia gutetera ngoga ya gĩbũrũri ya dhahabu iria Kenya yahotanire bururi-ini wa Austria. So tunataka kwenda kudefend hiyo number 1 hiyo, na hiyo ni kuonyesha kwamba lazima matayarisho inawekwa kwa juu kabisa. Ndio unaona sababu tunakuja hapa. So ya leo tumefurahia wanariadha wengi sana walikuja kwa sababu wanapendelea kuja hapa. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha ni atugiritie kiama kia mathako maya ni undu wa riciria ria guthiururuka na kurehe mahenya maya kaunti-ini itiganite kuona ni mekuhota kuramata na gukuria iheo cia ateng'eri Matuuraini. Turona youth aingi ni magite na interest ya kuingira mahenya-ini ona thiini wa itura riri ya Mount Kenya na bururi wothe, na nikio tungienda kuga ati Athletic Kenya mathie na mbere na wira ucio mwega wa kuheana opportunity hari youth aitu uhoro wa gukuria talent ciao. Cynthia Chepng'eno andikithirie ndagika 33 na sekondi 2.8 na kuoya uhotani mwena-ini wa airetu itĩna-inĩ ria kilomita 10, guku Edwin Bet akioya ngerenwa ĩno mwena wa arume thutha wa kuoya kahinda ka ndagika 29 na sekondi 3.9. Kungi nakuo mbitika cia Talanta Hela ni cingĩrire thiko ya gatatũ ũmũthĩ mwena wa Embu. Itanya rinene ria ngucanio ici ni guthugunda taranda cia mbeũ njuthi aria mari Matuuraini arĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ikĩro cia mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kumanagia na antu kuna athaki marithakagira timu citu iria cia anake na airĩtu arĩa matakĩrĩtie mĩaka 18 matakĩrĩtie mĩaka 20 ona mathiũ nginya mahote gũthakĩra Harambee Stars, nigetha thirikari ikiuga no tũhote gũqualify kana kũingĩra Africa Cup 2027 na nginya World Cup 2030 ni tũrahũthĩra njĩra ta ici imwe cia kwĩria gwetha iheo kũrĩa itarĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahimu. Na riboti ya mathako gikujo kiu kia riboti ya mathako cia mathako kuma kundu na kundu niyo yatukinyithiria muthia wa mohoro Matuuraini hwaini wa umuthi. No tugwikorwo na kanya kangi ga gukunengereria riboti ingi iria turagithio na mbere na guthagathagira thiini wa mutamburuko wa mohoro na nginyagia hindi iyo nigwikuria na gitio uthio na mbere na guikara mutambo-ini wa ceceni ya Kameme TV. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, tuma na wagakiwa muthoni ari muthathauri na njira ciiko tucemani wona ciehanda thaa 3. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.